ni tabarira yake muri session ya Inooro TV muthenya wa muthe tukiareria undu wigi urigitani wena wigiririki na twathi tukioranagia maundu meri matiganite tugathi tukioranagia ugigathie gutuika ati ni ukuingira uthie ugonio na ugituike ino akigira surgery ni maundu mariku wagirwo we wita murwaru wagirwo ni gukorwo ukimenya na ndagitari maru ni ndona ciuria nyingi muno nderitu ciraigira haha muthenya wa muthe. Hello Mike, my mom went under surgery in hospital. They messed it, and when she was to go for another surgery the second time, and they messed it again, and she was to shift to Victoria Rauga Woku Nairobi for another surgery. The surgery was an ankle fusion or something. Frank Jagger. Mike Jagger, I've seen that mess of operation again. My friend's leg ilikatiwa kwa magoti after accident. After 2 days wakasema watakatia juu kidogo tena. Akakufa juu ya kushtuka. Miesha nirudi kwa hawa wa kienyeji. Watching the show. Mike, I've undergone 2 head surgeries at Kijabe, and hizo rules umesema were followed to the letter. Plus my dad was allowed in the theater throughout the procedure. Thank you very much. Hello Mike and Derito watching from Githurai 44. Niegai agiteire dikana roale, because it's like every hospital's ignorance to patients. Mike and the panel, please. Wanjiko is really suffering in this public hospital. Sakari Maina. Mike and Derito Moya gege yagani aito omothe nie ndiwe koria igerutia tondu nyonete maiki mwana witu akuire nas magetagwo no makioyaga shift yao ni athira njoke njurie niki ndagitari abatie kurora mbere besha kana muoyo tondu umothe gutire thibitari ungithondekwo ona emergency utari na besha yurie ndagitari mundu angithijwo gwikirwo ka pipe mumero ni undu wa cancer giko kiu kibatie kumira kana kurutwa atia tondu mam ucia ekirirwo na gikogia kironda kiu gitia keirwo kirauga giko hihi ucia daitari ni wagutwira Bridget agoigate. My mom was misdiagnosed for so long until she lost the sense of smell and taste, but thank God after a year shida ilipatikana. From then I'm like a CID nikienda hospitali joragia siuria ginya dagitari akaboeka ona dawa no ginya jorie side effects. Santi sana na usio nugo oiro ya wagiro no koro wehotiriri dagitari ni twagiuka na ni darehe murwaru na murwaru we no amutwala thiini wa maundu maya mothe nie ndamurehe wira wakwa ni uriku nijageriru tadu uyu rauga Kijabe atiithe nietekerio kuingira kuria thiini wa theater no jorie data custodian wa murwaru uyu ati no nyende gukorwo ndi operation yeko. Okay, kiu nikiurekero muno na nigoda utaura maundu macio na tukurumira njira ya kwamba kuhuthira kirwe wito wathoro toburagia tari ta madagitari maguthinja na usoka thutha fiu hadi kindu gitagwo Hippocratic oath tusoera Hippocratic oath tugituika dagitari ukauga undu wa mbere no ndurabifata muno tuga do no more harm, do no more harm. Mini maundu maria me mbere yakwa mara ndenda gwikari no matume murwaru muhatika nene gukira uyo tukauga yes uho proceed tibu no horwa kuga mundu aigere theater tutika uguo kaige ndaibo no koyo ni fitari meka uguo no tondu fo ayo kuno ndoreri theater ni handu tureka maundu riki guka maundu ma emergency. In fact kitu kake ya kuga ni gintuga muthida ibekara irigo tondu guka maundu mageni theater ogashika dadi kuruta dadi jade mudu na thino tarigede na waini ugithi kuhingurare wakora kuna maundu mageni ukahutia kindu tegwirigiria kuhutia tondu maundu masajiro makwa mahana uthini na ndoi koguo no nginya to bring down maundu ma to human error na hena error tangata kwa eliminate fio na nitugire uguo unore ndagitari una kinya mutwari wa gari error wa gari yake karo wa gari ne njega fio wega kinya andikaga maundu
mageni koguo kau no nginya koingiria na niguo ka operation nyingi muno na itithiaga uru no hindi imwe yathi uru iyo nä rä thina muingi muno koguo reke twambe tuge mandagitari marutaga wira munene na wira ucio ungaithĩtwo nĩ maũndũ maya tũrarũmĩrĩra haha rĩu tũkingagĩria mũndũ thieta mũndũ wao tondũ mũndũ ũcio nĩ akonaine na mũndũ ũcio na environment iyo kũngĩgĩa na gathĩna ta kau mũndũ ũcio no atuĩke emotional rĩu ithuĩ tugaga twendaga kũ empathize no ti gũ sympathize tondũ ũngĩ sympathize na mũndũ ũrĩa thakame no wage kũreact ũrongĩreact na nĩkĩo ũtangĩhota nginya gũthĩnja mũndũ wanyu tarĩu ndiĩtĩkĩrĩtio tĩ watho gũthĩnja mũndũ witũ kana mũndũ tũkonainie nake kana mwana waku tondũ yakinya hĩndĩ ĩyo rĩ ũyũ nĩ mũndũ mwaini nake ũkũnja rĩu gũ-sympathize handũ ha gwĩka ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na mũndũ ta ũcio no affect ũrĩa tũkũ-relate theatre na ũrenda kuga atĩ tarĩu ona akorwo ithe arĩ thĩinĩ wa theatre ndarĩ na umithio tondũ akĩrĩ ndagĩtarĩ akĩrĩ nurse kana nĩguo ũrageria kuga ndamini hau kũngĩgĩa na gathĩna rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ hau no affect ũrĩa tũkũ-react kusave maica ma mũndũ ũcio ũguo nĩguo gũthiaga ta njĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ ũyũ ndamũrehe niĩ nĩ tuge ta ndeithe kana mũthuriwe kana mamawe kana custodian wa mũndũ ndarehe maũndũ maya mũramũtwara through nĩ njagĩrĩirwo niĩ gũtwarwo through ngerwo atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ tũkũmũthĩnja iru na iru rĩrĩ tũrathĩnja nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na tũkũruta kĩna na kĩna na mbica hano no nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo through yes nĩguo gũthiaga tondũ mũgũka mũkaingĩra mwakĩgĩra na andũ aku mwaikara hau ũguo mwagĩcemania na ndagĩtarĩ na mũrwaru ũkamuonia nginya mbica ũkamuonia nginya akorwo nĩ cuma ũrenda gwĩkĩra tũkorwo na nginya cuma cia kuonia mũndũ mbere yaingĩrĩte nginya theatre ũkamũnengera nginya anyite ĩno nĩyo ĩraingĩra mwĩrĩ ngakora ĩno nĩ cuma ĩrĩa ĩkaingĩra mwĩrĩ ĩhana ĩno na rĩu nginya ũtatakinyĩte hau na twaingĩra kũra theatre tondũ rĩu andũ matigonagio tũgĩka operation cia magũrũ tũtigonagia biũ thecao cindano wa mũgongo ũkagonia kuma haha mũkonyo-inĩ gũikũrũka ona ũgĩthiĩ gwĩkĩra cuma rĩu ĩrĩa ũrenda gwĩkĩra mũrwaru ũcio angĩenda kũmĩona kaguo rĩu ĩno nĩyo hingũrire ĩno nĩyo cuma ndĩreka koguo nĩ ũkorwo na checks nyingĩ cia gũthiĩ kũmenya na mũrwaru ũcio na gwĩka maũndũ macio na mũtaratara ũcio ndĩrenda gũcoka ndĩritũ o haha ũhoro wa Kenyatta na njoke haha twĩna ĩno surgical safety checklist na ũkarora before skin incision tũkona atĩrĩrĩ atĩ wa mbere mũndũ ũyũ no nginyagia ũkorwo ũmakĩte harĩa arathiĩ gwĩka atĩa gũthĩnjwo atanagonio mũndũ angĩkorwo nĩ mũtwe egũthĩnjagwo nĩambire kwenjwo harĩa hagwĩkaga atĩa ta njĩra nĩwetwo we wĩ ndagĩtarĩ neurosurgeon nĩwetwo hinahi mũndũ ndũmũĩ ndũgĩte na time nake thĩinĩ wa gũkorwo atĩ nĩ ũramwĩrire nĩ ngũgũthĩnja rĩu nĩ tũgwĩka atĩa wetwo hi na hi werwo haha no nginyagia tũthĩnje ndagĩtarĩ we wĩ ta ndagĩtarĩ nĩ makinya marĩkũ woyaga rĩu hau nĩ waikio handũ hariku mũno tondũ ũndũ wa mbere ndũĩ mũrwaru ũcio wega na nginya akorwo nginya ũguo nĩ nginya nĩ njetwo rĩu we nĩ waikĩra handũ hariku na ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte hau reke njuge ũguo tondũ hena chance ya kũrora mũrwaru ũcio atanakinya hau tondũ ndũgwĩtwo mũndũ etagwo aingĩre theatre mũndũ etagwo kuona mũrwaru ũrĩa wenda gũtwara theatre we mwene wodi ũguo tũkerwo mũndũ ũyũ condition yake nĩ ĩracenjia tũreciria hena nĩathi tũrona mũngĩaga gwĩka kaũndũ nake rĩ maũndũ make no mathũke wakiuga nĩkĩ nĩ mbica nĩ wenu koguo nĩ wagĩa na chance ya kũmenya na mũrwaru ũcio no gwĩtwo atĩ wĩingĩre harĩa theatre mũrwaru arĩ agonetio handũ hau nĩ handũ horu koguo ũrenda kuga kũringana na watho ũrĩa mũtongoragia ũmenyanaga tiga akorirwo toguo tũroiga atĩ nĩ mũtino ndareigua nĩ mwagire kuona na maitho kwa maitho atarĩ aragonio no muonere wodi umuonere wodi ona atanaingĩra theatre koguo agĩũka theatre nĩ mũyaine nake biũ ona gũtirĩ chance atĩ mũndũ etagwo mũrwaru agonetio atĩ ũthiĩ ũthĩnje mũndũ hindi ndaigua station teo tondũ ũretwo ũthĩnje mũndũ atĩa na ndũĩ mũrwaru ũcio hau ndwagĩrĩire wagĩrĩirwo nĩ kwenja na mũrwaru ũcio harĩa onakorwo nĩ emergency ũrĩa wĩigĩtwo emergency rĩ ũrathiĩ kuona mũrwaru ũndũ ũkauga nĩ waharĩria nĩ ndamuona tũingĩre theatre koguo ndũnamũkora kũrĩa theatre agonetio koguo wĩna chance ya kũrora maũndũ maya na maũndũ maya matikaga hĩndĩ nene 1-2 minutes tondũ mararora indo mũtaratara ũcio ũrarũmĩrĩrwo nĩgetha rĩu kũhingũra rĩ tondũ nĩakũharĩrĩirio koguo ona emergency ĩhana atĩa no ũrĩmuonera wodi nĩ ũkũmuonera wodi
no kodiro rege tutuwe gutukuga rege ni atwariro theater kwa ugetore specialist muthemba ungi ugakora rege kaunga gacina thi wega nureto taithiririe no geto no do experience rege utaithiririe andu ati nducio ndukumumenya no murwaru waku no training doctor kana consultant ucio murwaru wagire kumonera wodi tarekete kaito utucokia haha niguo tuke kuri wakiriri ndo hena ndu maroiga atiriri turokerera o ndagitari ucio warutaga kana gikua kana gagikua turokerera ndagitari ucio nakunurire mutura gutagiriire in an ideal situation thĩinĩ wa theater nĩ makoragwo meku twire niguo tumenye nĩ andũ igana niguo turuga atiriri ndagitari wa Kenyatta urahurwo kana wa Nairobi Women's ahurwo niki wiki na kwena andũ angĩ nao mariho nu ukoragwo thĩinĩ wa theater tugire murwaru ari kugira theater somanagia na surgeon kogo he murwaru eho yoyo hena ndagitari ura surgeon kana hena main surgeon na hena trainee surgeon most of the time madagitari mama neneri ukoragwo na mundu eta consultant ni specialist na hena trainee doctors actually meta registrars we were to registrar kewa ni modu make no ibe registrar ndagitari arikiti guthomera ndagitari akaruta ira mwaka umwe kana iri as a medical officer ndio akauga ndenda gutuika surgeon ukaigira university guthomera surgery ugeto registrar no ikara myaka 5 na rigitanda tu utigeria wekire ya medicine no na mwaka wa mbere wakiri registrar year 1 year 2 year 3 experience idia wo seniority gathie kia bataga kogu meku guthia hena nurse ureta scrub nurse ucio no nurse mu mugithija nake urari kunendera idio renda na guteithiria mugithija ono nyitire murwaru maingira nake ru thieta matikoraine no gunani rĩu toga receiving nurse hari aja hena ha holding berry hena na cio receiver murwaru ucio urajugira ni waroraga atiriri umurwaru ni twetia ningania gucio ndio receiving nurse akareceive ndikatha riu nake amuingirire thieta riu akore ithuĩ uguo tukuga hari nurse angi atatu arameta go running nurses aradu maukoma watia kikiri magathi makagira so ni akuwa gutuma aciru ni agutuma o hau hena ndagitari wa kuponia andu uyu ni weteta anesthetist so he's a professional doctor yes anesthetist ni amele bari hali weteta anesthetist arama ko mari clinical officer anesthetist clinical officer hadi arabamera kuponia na no aige tukona to de ndagitari agene matikoro mari aigirimwe tari ndagitari ici nini ri kaigiti ko na ndagitari tumeta anesthesiologist asiru no ndagitari agathomera gutuka gweka anesthesia na ketano na kio gutukugari ni clinical officer arameka adunika na matairiririe ototo kona ndagitari ingi hari adumeka ma rocio kuria ndagitari ici nini koguo hena ake hau na rigi nake ni ukona trainee ururia koguo kwena thita na doctor twari horwa 8 9 10 people twari horwa na cio running na koguo ni team is a team koguo riria kwagia na thina ri tocio ari Kenyatta kana Nairobi Women's ri no agiro korwa ari accountable na thibitari onyene nikyo jugire ati maundu ma kege mahapanaga no systems okoro regi system it does not allow maundu tama guthina mbere na mutarata ucio is a culture theater is a culture no tuga ugau cultivate that culture of safety in the theater ugu udina dino thibitari hajiri una mutaratara wa dothe not one doctor adothe makigera ku mara menya mutaratara uri ukoragwo uri wa safety guthie hau no mathina makoragwo na ngoda kuga ati mundu uthomaga ino nyamu ino ri one of the running nurses uri weno surgical setting twaingira theater akera dothe makire tukajia ugari tore kuka arathoma akoiga akiba maundu ma muthu kuga ni decided ngaurio confirm the operation urenda gwika ukori urenda gwika operation yetu kauga murwaru ni uyu kamuria ritore yake ndare aragoni uri sasa gutago net ukauga urenda gwika bisa yake ni cio iria bisa yake ni mwana worio tukarora consent form assigned to gani mwana no ginya dikore mwana akoni mwana worio kana mwana wa motho tukasoka tukarora murwaru tukona ni kirito kirore kana ekro mark haria wakota kiongo akota kiongo ya George kogu nona isi ithatu gukakiga ni twa proceed na one of them direho butige proceed to the next step ya kuonio dagegonio kuno kinya muthie through this document nugu unaikonika uduka hin no okay no kare mu ukona murano ni asijire condition
mukaharakisha maundu maya uguo ego save a life no nginya kaugoke nuko katuma rutatu gutwa ona emergency no nginya murumirire ugere as possible tondu hawa kurumirira ne ukaga thina tutaloka hewa kiriri he urenda kuria maundu maria maingi muno turona thiini wa maratathi maya haha ciuria iria turona haha muthenya wa muthe ni andu aingi muno wa mbere cesarean na wa keri andu gutigwo indo thiini wa meri yao tatu he horo wa instruments iria wewe ndagitari urahuthira ni mutaraga mukauga akanika hiyo ino ni ndo giki ni kina ni mutaraga niguo tutaraga ciothe na itarago ni andu eri icio ciothe ari na hena board theater ire yuga ndahingura umuko wa ndira turenda ni ndi guko ndira turenda weka operation already we surgeon ni ugete kirore na ni mo set ya weka operation ni ikoroha no ndire ni ri mudura custodian wa indo icio ni national scrubbing na ibi akahingura akauga ici ni toto ni tuhiu tutano tukandika blade idano ikandikwo ukahingura goals ici citatire kigweto to no nginya ikihuthiru koga ici ni 10 na gatara 1 loud marata mariri 1 2 ile kinya 10 tukandika hare body kandiko akoro ni clamps kana scissors yo kandiko tukirikia operation hiyo tutanaja kuhiga tutanaja kinya gwikira uthi ono mwe gutari uthi mundu akireta kuhiga kindu yothe tutare icio ciothe ni ena cio tonyoi akoro tonyoi twakuena tu kosi cia kuciothe ena cio higa mwiri baba ici sisi turoka goes nzitera to baba ani ke goes ici iragitigo thiini wa uri ugu no tokuga digata gusoke kiwe tu no akona ndenda kugatire ni akona mutaraka kuja gegatini yo itudu kiritigara kugekuja do kukona na ndagitari gina ndo ndagitari ni amethemba maingi ni poreka jigegu no kaige to gosto to ni rito baba to ni to baba to baba to do zura ya thina muno itu tuthagira thiini wada eni mu mude daga huthira ici nene kirege kuja kirege no uguo na kitigatinio todo ke ugihana shuka ugitira ke udari uige mwero ona dogota kuhiga mara ito ni kinene view dore mo ugitira ukori cross environment itiriho igene wetire wayo to nini kama no kaigera ko thine ka karigana ko ne na era no turagira ko minimize surgical error by for murume na mutaratara ke tu hiyo akili era butujabire ukibangima ke baba ge turekera mwena yu tureke adu maigwe tare bo agikimangima todo we eciragia ati akihona ni gundu wa guthinjwo ri ta koibare tari undu nomu giretigirwo baba riu gitureka ni correctago ni correct no ko uthia ugitiga kindu foreign material todo tumita foreign material kindu gitari kia mwiri ukaheka ya ringi mahira na mahira no nginya methe njira kuma na ntawa tumudaga na yo kana muigwa no nginya ume at some point ugothondeka mahira ucoke utinde ko ume uguo no ko ni kindu takiu no ni no mundu atwika corrected no corrected thabio na haigo no ndo no correctio ringi no nginya ndukiru no nginya agonio ko depend haria iri no nginya agonio ngathe ukimcokia thieta todo akibonetio litare gina matia kire mahitia make ndagitari no uthia jugire muthindo ibekara irigo uthia to maundu tangota ni utaratara kuchiria ndagitari kana mwega wa guthinja mu atire mwana wa akili haha ni twakirwo muthindo ibekara irigo oi thiwa ikora ringi riuma riubike na iyo ndo igagicoka igakihana na tugakorwo ni twakinyania ati ni ndoka kuri we wakiri wajagia ha kwamba kuoya murwaru uyu woka kuri we ni undu wa kindu gitugitwo legal issues umwanjagiriria ha wewe wakiri ndo mundu we ni murwaru mundu ena ruo mundu ni murakaru mwanjanagiriria ha uyu kamurehe nginya riu ati riu ni tuthi gotini kana no gitubire ngerekano cia maundu macio makire bururi otoguo tugira legal representation ni haki ya okira mundu na nie ndeta wakiri tugire on the one side ni hare tribunal no ya bodi iria ona ko ndiroraga interest ya murwaru ni roraga ndagitari ya panisho ni undu wa ringi misconduct nie ndeta wakiri gwira murwaru turore on both sides ni tuitage ndagitari uyu kwi bodi yao
to ne ke undu kiruweka ongimenyaga wega tutire hobia kuo nie no gucoka advise my client ni tuthigo tine ni kuo tungire hobia eto ni ukirwarire ukirorea ukuhanaga daitari ni akuheteirie no ainka expenses gukirorea ogweka ati totaguo toguo moria unfortunately ta daitari ona gihiga baba thini wanda hatikona provision yate repeat operation, it will be on the doctor's expense. No daitari ucio kire mahetia atoma winka expenses gukirorea okwihaririirie kana one mathina gukira maria okuonete na wamutwara kwi body we tribunal ya body yao no go suspend or suspend kaige that is the punishment tuonaga ikiheo kwi madagitari unye gomwera bado ni tuthigo tini ya riu tugikire hobia ni undu wa ruo roro wona ani undu wa bia iria watumira atarere wakiri ni kuona ta ndona ta rere Michael bori eriegere kihoto igoti ni ria hiki todo agikoro kwigana ugo ndona ati taru ndirarorire urorogamirire guciria medical medical board Kenya Medical Practitioners and Dentist Board. Dentist Board. Yes. Dinona na kimako arahenne gerekana watu toyo oyekekete okura for wa Tanzania gucia kwa ina mahitia ma kuguru kugerejo BBC ekwarugana una njirana na muno tumatira maigwa udo toyo nyake hihi watho tondona watho uyu kana murwaru agithie gwetha kihoto ndirona watho uyu mwena wa ndagitari murwaru ndona ati utogo turagweta no atigwo na babanda no nginya uri heringi ugacokio rivitari togo ndagitari aratwira ri ego constitution wate akurigana na watho gutigirira ati kihoto kia murwaru nikirionekaga agikorwo ni guguthio gutangirire o ugo ndagitari ati muthindo ibekaga irigo yagithie akora nayo ni kugehire thina kiu ni kiuria kiega oria to ithio na tina makini toraga sharia no ndimwe etago cap to 53 ati na nikukoretwo na suggestions tribunal no kana tumetire preliminary inquiry committee na the whole process ya kuona ni makana ndagitari na any professional misconduct yagereire tigithanio na body otoguo wauga mundu ndacira wake riu ni gukoretwo na gukonwo ati ndagitari atwarwo kwi body gutire makinya mena hinya maroererekerwo ati megutuma ndagitari uyu ekunye moni ndakana cokere uguo ringi kana undu uyu woere asabu lesson kwi ndagitari mangi makoragwo me very lenient ona taugo cira wariho ugicirwo ne body magikiona ni mandagitari ari na mahetia no gutire punishment ya metirwo on that doctor wathiro appeal kwi high court ni ya rectify ile undu ucio kugo body no ni koragwo very lenient na mandagitari ndio mandagitari nyingi makionerwo no he Hippocratic oath twerwo moyaga na me uria moyo magereire gwikuwa ati egucirithio kuringana na muma uria we mwene anywete hau niho hahitanagira na ringi watho no wagereire ororo twamendio kone tribunal no separate na body to nijo tuguikiria maiko kuratwika na nijo Dr. Magwe haha ati thino uria munene ni that corresponding doctor uria deka oira kwero atiriri ni surgeon yocio ri ni arahingurire kiongo uria gutagiriire kugo gukuri kwaya another surgeon uthomeiro githomo giake ukwandika uira uritumirwo guthitanga ndagitari mwanzake watwika ati Kenya gutire kuoneka ndagitari ungiruta uira wa guthika wa ku incriminate ndagitari ata hu ni ho thina uria munene tribunal inene hagago uguo no tau mugithi igoti-ini claim yo turamita ya medical negligence suit ni mukuhota gwita ndagitari ungi uge ndagitari uyu ndagitari uyu kuira kana ugwekire niguo mandagitari mekaga kana niguo expected kwe ndagitari kugo igoti-ini ni muhota gwita ndagitari ungi auge ni makana ndagitari uri uragithitangwo he mahitie kite no tribunal ini undu ucio ni uremaga. Very nice. Thank you. Hey, Mondo Atwadika Kawati, the medical malpractices in Kenya are far beyond what we can see. I've worked in a hospital for a long time, and this discrepancy between what we are taught in class
and what we do is about 50%. Akauga, these are the problems. 1, complacency. 2, assuming patients are objects. 3, lack of required facilities. 4, pride. The daitario araigua taro dejaga linyaraika. 5, fights between doctors, nurses and subordinates. 5, unmanageable workload. And we call it unmanageable. 6, love for money. These are the solutions. The total of solutions this year. Todo national how to hear. Naroga alutete la bini andibitali mono. The pride. Ndo ai girofu agwani ni surgeon plan. Na kusema ya gado ito mamenye toka hiyo na mwaki. Watu onyoria ciuria. Na maundu maya ari gikino gukimurengeka. Utweka tuku empower murwaru oru mona kuga atiriri kwina marigitari tacio turakiuga no kwina ngiega ile ciro ngi marathe jado I know tadu nejo Dr. Irongo Dirango the best ENT surgeon no tumagwete athuri akindire kumuno no tukwenda kuga nao aya nao meherie iyo kiwaru kifutu meherie reke twikirie tucoka ndagitari ni ukorwo gwitwira ni maundu mariko murwaru na family yake kana areme nao mageiro no uko makimenya undu wigi surgery ona to surgery tu ona angikorwo ndangie ndumu ndigigire ni atyo ngujageiro no gukorwo na ndihoni atia process nayo ya kuhona ri kuna hihi clinic ndicoka ndarikia kana ndarikia guthinjwo ri ni uguo ndirio kari onda honio ri nere ndicoka muo nake wakiri Mandela ne ukorwo nake agitutwara makinya maria wi murwaru uthireire maundu maria turona marathirirwo ni andu thiini wa bururi uyu ni makinya mariko agirwo no gukorwo ukioya ketwikirie tucoka kaida atari kunene.